Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie tũgĩkĩranaga hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgeciria atĩ nĩ kũrĩ guoko ũtonaga gũthiaga gũgũkuĩte, gũkũnyitagĩrĩra, gũkũmenyagĩrĩra, atĩ nĩ kũrĩ mbara irũagwo kũrĩa ũtonaga no nĩ kũrĩ guoko gũkũrũagĩrĩra. Nĩ ũrĩ wamenya atĩ makĩria ya baba wanyu na mami wanyu, makĩria ya your brothers na relatives ciaku, nĩ kũrĩ Ngai ũkũroraga na nĩ kũrĩ Ngai ũkũrũmbũyagia. Ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda tũrore guoko kwa Ngai kũrĩa gũtonagwo, tũgĩka summary ya maũndũ marĩa twĩrutĩte kiumia gĩkĩ kũhĩtũkĩra mũtũrĩre wa Jakubu. Ngai nĩ onekanĩire Jakubu onokorwo arĩ kũraihu na aciari ake Isaka na Rebeka, arĩ kwa Laban kũrĩa athĩnĩkire, ahinyĩrĩirio na agĩtuĩka wa gũtunywo. Ngai nĩ amũgitĩire na nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Noguo nĩguo ndĩrenda tuone guoko kwa Ngai kũrĩa gũtwaranaga na ithuĩ na kũrĩa gũgũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya recovery. Tũririkane ũyũ nĩ mwaka witũ wa recovery, ndikwenda ũriganĩrwo ũguo. Twambire na kuona Jakubu we mwene akĩruta ũira na ararutĩra atumia ake ũira akamwĩra thoguo nĩ anjĩkĩte ũũ na akanjĩka ũũ na akanjĩka ũũ, agarũrĩte mũcara wakwa maita 10, no Ngai ndarĩ amwĩtĩkĩria kũnjĩka ũũru. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe Labani anjĩkĩte rĩ, nĩ Ngai wamwĩtĩkĩririe, no Ngai nĩ amũheire mũhaka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, haha ndũngĩkĩra. Na ũguo nĩguo ndĩrenda tũmenye atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũkora Ngai atathimĩte. Maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩtũkora, Ngai nĩ amaheaga mũhaka na akamera atĩrĩrĩ, ndũngĩkĩra haha. Ũguo my brother na my sister, no ũgĩe na confidence ya kũmenya atĩ ndũrĩ mwana wa gũriai kana mũtumia wa ndigwa kana mũthuri wa ndigwa, nĩ kũrĩ Ngai ũkũroraga. Tũgĩcoka tũkĩona atĩrĩrĩ, maita maingĩ tũgĩtwarana na Ngai nĩ ariugaga aca, na tũkarigwo Mwathani ũraiga aca nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ Ngai nĩ anaga ngoro, Ngai nĩ onaga mũthia arũgamĩte kĩambĩrĩria. Nĩ ũraririkana agĩtĩkĩra Jakubu kũhenio, agĩtĩkĩra Jakubu anengerwo Lea handũ ha kũnengerwo Rachel, na Rachel nĩwe endete. Ngai etĩkĩrire nĩ tondũ wa kĩ? Onokorwo na ona Ngai aregete rĩ, Jakubu augire aca, reke ndute wĩra mĩaka ĩngĩ 10 ndĩkĩnengerwo Rachel. Ũguo nĩ Ngai nĩ Jusufu augire ũguo. No chapter 31 wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria tũkoretwo tũgĩthoma, Ngai nĩ aratuonia ngoro ya Rachel atĩ arĩ mũndũ wa mĩhianano. Ona Jakubu amũrutĩire ũira akamwĩra ũrĩa Ngai amũgitĩrĩte, ũrĩa Ngai amũmenyereire, ũrĩa Ngai amũtongetie. Ndaigana kũgĩa na conviction. Acokire thutha wa Jakubu akĩoya mĩhianano ya ithe, makiumagara rĩ, akiumagara na mĩhianano ĩyo. Ngai aratuonia ngoro ya Rachel ya kũhoya mĩhianano. Na unfortunately nĩ wega tũimenyerere mũno atĩ rĩrĩa Ngai ahinga mũrango, no age gũtwĩra nĩkĩ, no nĩ harĩ ũndũ arona, nĩ kũrĩ ũgwati arona we ũtangĩona. Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩona Jakubu ũrĩa Ngai amũgitĩire. Labani nĩ amũrũmĩrĩra na nĩ atuĩte itua ũyũ mũndũ nĩ ngũrũa nake na kwahoteka nĩ ngũmũcokia. Labani kwanja arakora Jakubu akamwĩra atĩrĩrĩ, reke ngwĩre ndĩna hinya wa gũgwĩka ũru tondũ nĩguo ndĩrabangĩte, no Ngai wa thoguo nĩ aranyumĩrĩire ũtukũ na njĩra ndigakwĩke ũndũ, aranjĩra ndigakwarĩrie ona hanini ũndũ mwega kana ũru. Ũguo nĩguo Ngai arũtũrũagĩrĩra. Ngai witũ nĩ Ngai wa mbara, nĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra kwĩ maũndũ toĩ na maũndũ tũtoĩ, nĩ Ngai ũkaga rĩrĩa andũ matabangĩte gũtuĩka ũru na agatuĩka wa gũtũhitha. My brother na my sister, ndũkanakue ngoro nĩ kũmenya, na menya atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkũrũagĩrĩra ona rĩrĩa ũtangĩhota kwĩrũĩrĩra. No rĩrĩ, Labani akĩrire Jakubu, Ngai nĩ arekire ndigakũhutie no wĩna kĩndũ gĩakwa, nĩkĩ kĩratũmire ũiye ngai ciakwa? Jakubu amũtũrwe ndahoya mĩhianano, ahoyaga Ngai wa ithe, no ndamenyaga Rachel nĩ aiyĩte ngai ciake. Akĩaria na marakara akiuga, hangĩkorwo harĩ mũndũ ũiyĩte ngai cia Labani, ũcio nĩ egũkua. Atekũmenya hinya wa ciugo ciake ũgĩkinyĩra Rakeli. Onokorwo twĩ Genesis 31, by the time tũrakinya 35, Rachel nĩ akua. Nĩ tondũ wa kĩ? Mĩario ya Jakubu, ũrĩa ũiyĩte ngai cia Labani nĩ egũkua. Nĩ ũmenyagĩrĩra mĩario yaku, especially ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ciana ciaku, mũthuri waku kana mũtumia waku. Ririkana mĩario nĩ ĩrĩ hinya wa kũraga kana wa gũtũria muoyo. My brother, my sister, wĩmenyerere. Na ira nĩ tũronire Jakubu akiumbũra akiuga atĩ tiga Ngai wa baba Ibrahimu na Isaka ararĩ hamwe naniĩ, Labani ũngĩranyingatire moko matheri. No nĩ kũrĩ Ngai ũtũigaga muoyo, nĩ kũrĩ Ngai ũtũgitagĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmenyagĩrĩra, nĩ kũrĩ guoko Tũtonaga gũkoragwo kwĩ hamwe na ithuĩ. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku makĩrĩ moru makĩria, no nĩ kũrĩ guoko gũkũroraga, nĩ kũrĩ guoko gũkũmenyagĩrĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũthiaga mbere yaku agĩtangathaga ũhotani tondũ nĩ akwendete. Ndĩrenda kũrĩkia na maandĩko thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 34 mũraini wa 15, maugaga atĩrĩrĩ, "Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie andũ arĩa athingu na athikĩrĩirie kĩrĩro kĩao, na no nĩ areganaga na andũ arĩa mekaga ũru, nĩguo marĩkia kuma gũkũ thĩ mariganĩre biũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu makaĩra Mwathani, amateithagia, nĩ amaiguaga, akamaruta mathĩna-inĩ mao mothe." Ngai angĩrotũteithia. Ũguo nĩguo kĩengeo kĩa Ngai kĩratwĩra, noguo nĩguo Ngai arũagĩrĩra ciana ciake. Ririkana, nĩ kũrĩ guoko gũtonagwo gũtũtongoragia, na ndũthiaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wika, nĩ kũrĩ Ngai ũkũroraga. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kĩoya yaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra tũtithiaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũrĩ aika, nĩ tũrĩ na mũrori. Nĩ kũrĩ guoko tũtonaga gũkoragwo kũrĩ hamwe na ithuĩ, guoko kũrĩa kwarĩ na Jakubu gũkĩmũgitĩra, gũkĩmũmenyerera, na gũgĩtuĩka gwa kũmũhe kĩrĩa abatairio nĩkĩo. Kũroririkana, my brother na my sister, ũmacerere no monekanĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe, tũrĩithie no twĩkage wega, na ciothe ciaku no tiguo waku tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩa matwĩgiĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwe Ngai akũrathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa time yaku, gũshare time yaku nani, message icio ũranyandĩkĩra cia kũnyũmĩrĩria, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ngai agwĩke wega, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Asante.